Mũhunjia muthekania wi gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya uria ni Pastor Ben Guka wa Nairobi muthekia ngei wa Watoria rũcinĩ rũrũ ni acemania na mutino wa barabara Eastern Bypass haria eguthiaga wĩra-inĩ wake wa ũtangathi Kameme Kayũka Mũingĩ. Itanakomethia maingĩ no ngũrie na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe, like, comment na ndũkariganĩrwo kũhit notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ gũkũ African CN. Muthekia ngei wa Watoria muthekania wi gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya uria no mũhunjia na mũtangathi ni arikia gucemania na mutino wa barabara Eastern Bypass haria eguthiaga wĩra-inĩ wake wa ũtangathi Kameme Kayũka Mũingĩ. Agĩthiĩ na mbere gũtarĩria augĩte atĩ mutino ũyũ wĩkĩkire handũ hetagwo Green Spot Gardens na hau niho barabara irathondekwo na contractor wa barabara ĩyo ndanakorwo agĩkĩra indicator o yothe ya kuonania he waki wa bara ũrathiĩ na mbere, na hau niho ngari eguthire mahiga maria maraitĩtwo barabara-inĩ ĩyo na mutino ũcio wakorwo ũgĩkĩka. Muthekia ngei agĩthiĩ na mbere nĩ augĩte atĩ ni egũkorwo akĩhũthĩra indicator ciake ũtukũ wa ũmũthĩ nigetha kũmenyithia mũndũ o wothe ũrĩa arahũthĩra barabara ĩyo atĩ he waki ũrathiĩ na mbere na kũgitĩra andũ aingĩ kumana na mĩtino ĩrĩa ĩngĩhanĩka nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio. Muthekia ngei agĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũndũ wĩgiĩ mutino ũyũ nĩ augĩte ye ndanakorwo akĩhutio ona hanini, ndanakorwo akĩgũthwo, nake esawa na agathiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhonokia gĩkuũ ciarĩra. Gũkũ African CN mwago wa Mũgĩkũyũ nĩ tũthiĩte na mbere kwenda kũmenya kana Muthekia ngei wa Watoria kana esawa, na nĩ tũthiĩte page-inĩ yake ya Facebook tũgakora handũ apostĩte mbica mena Gatonye uria mamemerekagia nake kuria Kameme FM na nĩ kuonania nĩ ahotire gũthiĩ nginya wĩra-inĩ wake. Mbica iria ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku ihinda rĩrĩ nĩ mutino ũyũ wa Muthekia ngei. Gũkũ gwa African CN mwago wa Mũgĩkũyũ tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhonokia Muthekia ngei kumana na mutino ũyũ. Subscribe.